Saturday mweli, either kwale Saturday kana Friday tukwale weekend. Akijia tuthiye ito waga hithiye ngani ya kimuli ya kia kora woku. Akijira kora wale roi sabu. Tukithiye. Tukithiye kora mwili tutuke kimuga hithiye. Akituratiri hei. Wa mweka wekani kukai. Dina hadu dire tuwai. Norora ajitanda lithina tuthiye tukale ke. Okay. Kanyama. Zito kukithiye. Tuwathiye re tukikiria nyama. Na tukikinyua. Naluri ahali na arumi angi no ti arume ni arume mahikanitie ni athuri ene ona umena ke uramwita ri ni muthuri wene no ni andu mena ka maendagia ngari kaboni nene muno okay ruo mweli ni akinyendire okay ruo no maisha maji ruo ni ndagia mudu aya hali aya na ke utuma nake my friend ututhire nake kugeithia kazi ni yake ni agia nake na ke tuwe tuguithite kuona ni getha tuakiona arata yake ruo mudu ena mudu ruo mudu ake na mudu nigo ruo shere tiko kithia go weekend yo weekend sai shere shere eh ku finish kumalo eh ara tu ena ifasha tu ena ikuru tu ena ko eh ruo nane wariganirwo ni wira Todole uli, urori oira nuwaki na nurahe obesa. Nurahe obesa. Uwira nuwatika na weza. Na uwe hidi onurame nyari mudhulu wene? Iye. Okay. Usi onidame nyari wene. Tudu, we niaji hidi from the word go. Okay. Leu, nuna nituweta nato ikara. Uwole mwana kira guri yetuwa menya niye nake kwa anti yako wali. Nidaga taimu yake. Todole onaki? Onatika kwa waga onaki. Iye. Ona dida hako mulustu duderaga my friend yotu ina kia tiriri. Oh, dida hako muta etuduno yoka hikia. Tutu wagi mtage hii. Tage hikia. Twaikara, twaikara, twaikara. No, zimu no haro. Ligia kahuriru, zimu utu ina ke. Laka negira gali ya nayo. Wa mudhuri. Eee. Na weni ukwali ya nayo. Eee. Nane mutumia. Eee. Ndolo, ule okirimu nenenu wako negira zimu. Rumu kwa jena ke mwira ni yate ya. He? He. Tawo isa kana yogo to nuiru ndage kwira kigo kiega no gukurumana no after maudu masimo the ni dagireda ruo no aga hakiri ciake ciiciririe agioka kigora haria ndari wira au wira ine akijikiria mbesha kaunta ine ngiri 10 akijira enda uko kafanyo iyo ukaosho after miaka ine hogo yeru ndenge ndage ndengire na lu gemura ino niugo ni nokinya jikete ni ngumirera ndi kuruta akinsi sake ni ngireria no hedi ara ni ngireria ni ko ni safe ara safe muoyo wako okay tondu yo no yari hijurage toke ino kane 24 to ino kale na tokiria na tugikoma no 25 sai moto kio kirari we dale modungi nike kube nenyajire ko bridira na theini we ni ectopic Eruo mono, ni juru mono. Oko heruo. Ruo wako ya mwana ni dabo. Ya deo. Ruo lulitu mono. Ota, doge ota kwa explain to donilo wa nigagira haha gagua. Garuta moho weo. He, lule. Ruo ginyama mwa yini yako menya? Ruo 25 weo kakukiari. Kigua ruo haha mono. Kigua tele, ah, no kone ulaita na zika hida otu koe na modu enadae ni igua presa ama dhuguma mono. Kizika hida. No dawa makahida le niruru roheririe muno. Rukihiriria. Ngiajia guthithina ruhide omathena ri. Gutiru ndwaku ono urathi na mbere. Wageria biashara ikaharagana. Ni mahoya mara mamutumio ri. Na marakara mare make. Yes, ni dako gaithia wimwe ga murata wakwa. Ni ndimwega muno makiria. Ni marito makwa njitagwo Simon K. Na ni dako nyitogeni muthenya wa umuthi platform ini no. Na ni join new subscribe ite we urerorera. Na ni ngwiraga angikorwo ni subscribe ite, subscribe tu niguo support wiro yo ndiraruta. Na ni ngenaga muno riria ndona ugi subscribe, ugi share, uki like na ugi comment. Joke ngulirikanie kaundu kange. Ndakuririe ni ndiga gutigana thutha. Ngwirede na broti ndirakwenderia. Kuma kwa kabuni ya tayari, lands and housing. Kabuni ya gwira kaneo ya kwe hoke kamuno. Kabuni kwa dagiria broti shina title. Broti study issues kana scandals. Broti ukukura na dukelida. Luko hidi nilindra kwedete ya tiri. Ae kikoro ni ureda waka. Murata wakwa. Hadu hega in a gated community area. Itora liega. Itora li uli yake ito ne ito gabe. Kodo kwega kura kwa nyoba shiafata. Tumansho niti tuwega muno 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 muno.
ihinda nä rä rä na broti iria ndärakwenderia nä broti ndärakwenderia na mbei very very affordable tondå kå ringana na research yakwa ona ndarora å guo ndarora å guo matå ra marä a marigicä irie rå irå njunja thä ka broti iria ci handå ta haha ndärakwenderia nä å koraga nä kå rendio goro må no må no må no må no tondå å koraga broti icio cirarä njä ra kuma mirioni ithano na niä ngakå rehera broti ci haha njunja å kä ingä ra na njunja famu o ndagä ka ithano kuma njunja taåni na ndärakwärire barabara ä yo yothe nä rami ndagä ka ithano kuma njunja taåni å korwo å kinyä te harä a må gå nda å yå rä na må gå nda å yå nä å tinangä irio broti cia 50 by 100 inagated community area controlled area kå ndå gå kå irigwo wega gå korwo kwä na security wä igä rwo security wega kå u thä iniä å thondekerwo wega barabara matawa na kira kä ndå å handerwo tå mä tä twega yani wä thä iniä wa gated community yo nä å rä iguaga nä ma wä harä a hagä rä ire wä na kamå ciä gaku hau aka kamå ciä gaku hau nä å rä iguaga nä ma nä ma nä ma tigå te wateire na broti ici ndä rakwenderia nä cia 50 by 100 na ciä na title ready title deed mbei ä no ndä rakå he ya ciringi mirioni igä rä na ngiri magana matano nä including title deed na ndä rakå rire å ngä thi na hau å rä rä rie broti å rä a cirauma nä å kå igua ti itherå kambuni ya tayari nä rakwenderia broti ici wega tondå hau broti cirauma kuma mirioni ithatå na magana matano gå thiä nginya mirioni ithathatå ngakå ria atä rä rä mårata wakwa kå ndå gå kå rona tå gä kwenderia å guo thaa ici rä wä hä ke na ihenya actually ona thaa ici ndä na ma å ngä gå ra broti ä no thaa ici 2.5 kå ndå kå u gå tarä kå rairigwo tondå nä hä ndä rå giri rå rå rambia gwä kä rwo ndia kwä ra nä ngä ted community å ngä gå ra 2.5 rå giri rå rå rä kie gwä kä rwo na gwä kä rwo matawa macio ndä rakwä ra na gwä kä rwo security ä yo ndä rakwä ra broti icio citigakorwo cikiuma å guo ona ndå kä gå re thaa ici ä uge atä rä rä tå kiuga nä tå kinye dithemba rä nä ngendia broti ä yo mirioni inya ona ndikwenda kå rå gä rä ra må no mirioni inya kana mirioni ithatå na ngiri magana matano å gakorwo wä na baida yaku ya mirioni ä mwe njega nona tondå kå ndå kå u nä gå kora kå rakåra yå ngä kiuga atä rä rä ngå gå ra thaa ici ngendia gabroti kau o thutha wa mä aka ä no ndä rakwä rire hau hahe mä aka ä no å gathiaga kå ria kä hau å kora na magå rå maku tondå citigakorwo cikä gå rä ka tondå ndä ronire nginya kambuni iria ciothe ciendetie mä gå nda hau cithondekeire cithendokeire customers ciao wega cikairiga mä gå nda ä yo cigekä ra security toguo ndä rakwä ra tå rathondeka witå å guo må rata wakwa angä korwo biå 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 no å hote kå igithia thaa ici ndågacererwo ona hanini na å ndå å rä a å rangenia må no na kambuni ya tayari nä atä broti ici no å gå re na kä ndå twä taga installment plan no wä igä rä re ciringi mirioni ä mwe mbeca icio ingä å rä he na mä eri ä tandatå ndå getä kä re kå hä tå kwo nä project ä no ta woe onakorwo nä wakä te rä wä na handå wakä te na rä dream house rä gå tirä må ndå å thå raga cikä ongerereka thiwoega broti kau ka mirioni igä rä na magana matano twä dithemba kana mwaka å rä a å ngä rä å kanjä ra caimoga broti karä a ndorete harä a hanyu nä ndä kwendia gatangathe kå u wone kana nä gakarara gagatharanwo gå kå thauthau tondå kå ndå kå u nä gå korwo gå thondeketwo wega må no må no gå kå ra nä gå kå ruo rä ndä kå u nä gwake no rä u må thondekere å rä a estate ä no ä rathondekwo naguo nä gå tå ma mbei yongerereke må no na rä ti nene so wä karibu må no na oho ndä na broti ciä kå rä a kithioko kithioko må ndå å ngä gä korwo hihi rä u ndangä hota gå kinya mbei ä yo ya 2.5 ndä na broti cia ngirigana rä a thate ci harä a matu mbere ya matu handå hetagwo kithioko ndä rakwenderia broti icio ciringi ngirigana rä a thate broti cia 50 by 100 and that is including title deed na akorwo ndå rä na ngirigana rä a thate o nawe no tå kå roraga tå gakwä ra wä igä rä re ciringi ngiri 50 balance å karä ha na mä eri ä tandatå no rä u wakä rä ha na kä ndå twä taga installment he kanyä må kanini kongererekaga he ngirigana rä a thate hakongerereka ngiri 20 ka interest o kanini å guo må ndå wa installment plan å kå rä ha ciringi ngirigana rä a 50 å rä he na mä eri ä tandatå kana thä wa mä eri ä tandatå na wenda kå rä ha na mä eri ä rä kanena we don't have any problem na broti icio ciothe ndagå tangathä ra ndakwä ra atä ciä na taitå gå tirä broti ä tarä taitå immediately warä kia kå rä ha no taitå yaku ä gå process å yå kä rä twä-inä rä aku wobici ciä kå rä a thä ka building twä taga Mco Plaza building third floor room 302 for more information hå ra namba ä no 0724 ä no nä yakwa niä 0724-33-33-13 no rä u nä kå rä namba ya tayari ya obici direct nä 0715-99-99-09 0715-99-99-09 na wakä hå ra namba ä yo nä å gå cokerio ciå ria ciothe iria å ngä å ria wenda gå ka obici nä å kå heo wa må thä ndä na rå gano ndä renda haha rwa må tumia wa njerera nä aranjirie nä agereire maå ndå maingä na nä akwenda gå ka kwarä airä kana atumia hihi arä a meciragia atä no moe athuri ene na maikarage nao tondå we nä athomete na rä ake
na tondu ni arahoire platform ino ngauga ni ngumuhe tondu no githomo kiega tondu ringi bururi no urakiona bururi hari uri ringi I'm sorry ni undu waku gogo no ni mani hoturi ni urakora ringi ritu ingi thiku ici ni mararega kuruta mawira wakora mundu hihi ni nyitirira muthuri wene na wakora riu ni makioyana nigetha akihotage kurihirwo nyumba na tumaundu turi atungi na ni kuri andu makigirire maundu macio na magakora na experience yao na makono ria monete nikyo turehaga ngano ta icio guku nigetha we wi hari ari ugethuthuri ukamenya atiriri ni hau nginyite ri gwikate ni gutigana gutigana na ndu uyu ikana ni guthina mbere nyingi undu wothe ureka umenye ni uri mushara undu ucio ureka angikorwo ni urona timu wega akorwo timu wega umenye bina mushara na angikorwo ti undu mwega ureka ndu ina mushara mwega uguo ni kaba gwikaga mwega uguo ni ngwenda kumu welcome oke atuhe rugano rwake na ni ngwenda kugate rugano ruru kana maundu maria kwaria ucio timu rugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiube maundu maria mothe akwaria haha ti murugamo wakwa gutiri undu tumutarite tukamwira uria kuga ni murugamo wake we mwene kiumbe karibu sana mugeni wakwa na ni ngwenda riu ukigeithie eroreri na tugithi na mbere tuthikiririe rugano rwaku karibu sana thank you mona Simon okay amaritwa jetagwo Mary na mwira uri ndi ukiona jikarite ugo jikarite tondu ndi na aciari na ni akuru na mai mama kwagwo murwaru okay so digeda undu mundu angi twara rugano ru amenye ni nie oh mushiri waku kinyire okay tondu ni maundu maingi na marito maria gukorwo ngiheana haha na muciari wakwa kuringana uria nderete ri angicoka amenye maundu macio ri ndi na manwaru aria makiria hari ari okay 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 ni nikyo ndehoya heane rugano njikarite uguo ndi ni sawa nini ndagwitikiria nona ni njui mwiroreri ni wagwitikiria na riu no wega tukimenye riu background yaku na uria ukite ugakinya hau wakinyire okay hago si roje ari ro nyiri county nyiri county gakurira ku o wega kuthoma na ngarerero na muthingi ni wa ukristiano okay ithi tuthomete ku gwito ti mundu tugite kirathi kuma haria Sunday school wa bata iguru macio mothe ni tuikite okay tondu my mom ni wakanitha fio tukakura wega na ngathomera kou nyire primary ngirikia 2000 okay ngikira secondary kou nyire kuno kuthomeire okay no gucoki thuthani he handu ndariganirwo Saimo demonini ri ndinata nyonaga ta ngiririkana tha ici no atarigi ta ri either kirathi gia gatatu kana gia kana hau guo ri okay he mundu ageretie kunyita kia hinya wa family riu mama wanyu kana baba agana u ni mudu wa family no ni muthuri ni gudoria tiriri riu wihubirite uguo ri ni gutiri mudu rakuona ni wa family na njira ri kuhihi ni mama wanyu my cousin kana first cousin okay okay yes. Your first cousin wari mukuru gukira wari mukuru kunene muno naniye okay what happened ndumite kwa my aunt no gugituka my aunt akimwira tiriri abatie mwana we mutware utige akinya nginya mucie ndo kwari gutuku okay to batani handu hari kiri maguto ni kuri ije mari akinyingiri handu hari kahwa ino ni kwa my aunt muguda o hedia gomia ri gigaba no hari mutumia wa ikurukaga nake okay na no mutumia wa itura ucio ni wajo ite akidwara nginya mucie oh ukianirira okay no ndu cio ndwathire na mbere no wahithanire ugikiario family ini ugithira ugithirira uguo okay aya ni ndakorogo no my mom are very tough tondu ni nginya icera wanatha kagiro muno ni iri twari angi icagine okay tondu ama na boyfriend we nduri okay oigo maundu mara maroka makari mbere ini yaku nigetha uigwe uru no my mom are muru tondu ono ngionirwo nginya fara na muiretu iyo ni ari haro yandikagira Gine kuwana na mwiretu? Tono okay. Ni ya menyaga maudu mara madhiaga itura ritu. Itura ritura lina waganu mwiki muno. Okay. Luhu ni dakura na dalekia. Na daigira secondary. Ni da thoma primary secondary. Dalekia. Itali ginya na boyfriend. Okay. Dioka ni dhaine. Aya, dalekia secondary ni rio dori rio lia kwe katodia pasi lewega. Okay. Kikiwa kwa dawika catering. Catering. Maya nti umuwele. Ikaraga umoja ri no ni ahurukire ri akiuga ni agwikara nanie anie na kwina college jega tondu ina kirathi kia gukiranyire okay akijoya
No leure saimo hede wajo yari danajo nigetha ngathome. Eh. Ajo nigetha kandu mwitu wa wira. Oh no ugarada uguthomithia. Eh. Okay. Ona turathomithia ni my mama makuri ha thukuru. Okay. Ndona ni ngobe ciendirio. Eh. No anegero besa icho na ndari hire thukuru. Mm. Ari hire nuthu gwiciria kindu tano thuru ndaike ikara ndathoma ta mieri iri ngingatwo. Eh. Ni ndageire moritu mari maiki muno nyumba iyo. Ehe. Tondokagira thaa kenda. Eh. Thambie ciana. Ure guo na thabi yani maira manyumba mothe ndute niwe kuruta joke ndore mwana thukuru joke nigetha ru na ndiuke ndiharirie thie kirathi okay tondu kirathi kyanjagia tha igire ehe no na urutite maira macio mothe no riru muho ehe no negenio na ki ehe no gererio maritu maingi muno ona mwari gukunyururi na gukuruma na ki no muthenya mwe ndaigure maundu ni makinyire mwisho ehe idi gyotire gwitwara ti rumu ndo ndio ndo ka na Nairobi ya mbere o to no guo akoroka eh numu yitware murata wako to nake college ri ngimwira mara ndiragerera okay ngimuthaitha ngimwira ko tangindihira fi ni nyinuke tondu ndahuria mai mam ndamwira mara ndiragerera gukuri ndaretikia okay arajira tenda joke gicagi nigetha thi na icera ya riri gicagi ehe ru mai mam ndetikagia nierege muiretwa cyane masangi na makihefia no mwakiru akirutira ko ndora nginya stage Mm-hmm. Tumire kirathi tukithie ngipaki nguo na mafuku makwa akidora stage na nie nginuka no ndakinya mucima mini kurirarire niki nura ndahanaga tondu anatia ndahijite ngaparara na stress iria ndari nacio na hindi wakorwo wikara guku ihinda riigana thia mieri iri na wakorwo wahinjo guothe ni maria ndageragirio na rokira thake ndandu menyete gukira kenda na gukoma uri koma waku inya ithano Kuriro rirera riko ndongiria hamwe na ari angi. Riu ni da dakinya mushiru mai mamu ni ara ni amakire muno. Ehe. Tondu ona ndamwirire nini kura ndora. Ehe. Ndamakorie na maisi na sister yake. Mhm. Ehe, andi yako ni amwirire. Ehe, mwana ngigakura ni aragerera riki maundu riu. Ni wega kumuthikage? Kumuthikagiriria. Ehe. Riu ugu ni gudacokire Nyire, ngithomera Nyire. Okay. Ko ni kudathomeire na ngirikia. Mhm. Akishoka kihewa attachment ngithie mano wa Naivasha na ndari kenda cokirio ngirikia guthoma ndari kia ni detronant yako nge ngiuka guku na akinjethera wira homeland no before nyonete wira ri ndaikara gwake no acio ndari na maundu maingi ndanitecaga kana ki ona ndari na thina nani kuu ni kundonania na my boyfriend yako ya mbere tuthiite pati Duni hindi wa ru hindi yothe tondu wanjira mamoyo ni akugiragia kona rweru gundu. Ni ona eh. Okay. Ona gukura gwa konda kurite meneti arume tondu maida ni atezaga mai ma muno. Eh. Wisiria na rurumi ni rurinya tondu ndugaga atiriri. Ah, ni dikenda gukahika. Gwisiria ni kyoginyeti hau. Eh. Tondu aturaga menete muno. Kuhika. Menete. Ni kono ure mai ma mwaragererio. Mhm. Da menete muno. Okay. Arafu runu onaga uria mai mamu uria arani ara yaragoka sira maundu macio eh ru ndakorogo ru ndikiti nginya college ni ndagia boyfriend yako ya mbere na twatura nake twikara nake wega muno ari mwanake oji yako ehe no rutaga wira ku kwanti yako oh eh athia na marori make okay nyari marori ma gutwara indo naja okay ru ku ni kwarutaga mhm twikara nake eh ru au ni hondoka ndona wira homeland Mhm. Tono ira homuradire twani ndagia na murata. Mhm. Mwiretu. Ajira ndo ikaraga na anti yaku ri. Andu matikaragira ndu uka tuikara. Tuikarani. Kimwana ni saure kenyaje kugura tuitoka mweka mwe ona kamati sijoke hote gutha kuthama. Eh. Rugo ni gu ndathamire ru tukenje guikara na mwiretu uria. Eh. Roho no ndamenyeire maisha. Okay. Rugo no I introduce maisha ine. Mhm. Akijira we na ere ikaraga atia. Uka wabothi gaturwo matu. Eko ikiro kujire kemiko. Kuso no nanwa adeire. Todo dwekete maudu macio be. Aha. Mhm. Nie kinyamato da kira midira nyumita ginya college. Mhm. Dewira nero datu na mato deke kujire kemiko. Nanu mwiritu ucio. No ari mwiritu mega mono na kenya sokiria ge pasi. Okay. Nia sokiria kirora na ge pasi. Mhm. Toikarania nake. Mhm. Toikarania tugikarania tugikarania no agicoka kiona wira Mombasa agithie. Okay. Akidiga. Mhm. Ruko ko homuradire wira ti permanent. Mhm. Ni wira ifarwa. Okay. Urathi Wednesday, ugacoka ugathie Friday, Saturday na Sunday. Mhm. Runo no uniathie?
Nego. Muturire no anje kurituha. Mm. Tondu nyumba turarihaga hamwe irio turagoraga hamwe. Ndu ni weika. Ningi ndiwika. Ningi ndiracoka ndoka ndarugamio wira guku no athira. Mm-hmm. Gwatuka gutigara ndu permanent. Okay. Ndu maira mame ka mathiana season. Mm. De hauri ni mwiri tugitwathomaga nake secondary nari murata wako na no twathomaga nake college ri nake ikaraga umuja kwa sister yake ni mahitania na sister yake na sister yake ya muikata okay wake akihurira muthenyo make njuri we kungimura ye ni jikarake ki na ki kinyana ndikara kwa sister yako iki turahitania ngimadoke tuike cost sharing agiuka oka tukianjira uikara nake riu nake hali kazi ni yake twathomaga nake bado secondary. Nali na saluni hala ruisabu. Saturday mweli. Eitha kwale Saturday kana Friday tukwale weekend. Akijaya tuthijia ito wakaidhie ngani ya kimuli ya kia kora woku. Akijira kora woku hala ruisabu. Tukidhia. Tukidhia kora mwili tutukidhia kimugaidhia. Iturati hii. Mweka wakani ukukai. Dina hadu dire tuwai. Nolora ajitadali zina tuthijia tukale ke. Okay. Kanyama. Zito wegethie. Twathie ri tugikiria nyama na tugikinywa. No ruri ahari na arumi angi. No ti arume ni arumi mahikanitie. Ni athuri ene. Ona umena ke uramwita ri ni muthuri wene. No ni andu mena ka maendagia ngari kaboni nene muno. Okay. Ruo mweli ni akinyandire. Okay, mamudu yeye. Na hiyo no need menya muthenya ucio na tugikiria na tukiinuka. No rue the following day ni rio ruahurire. Mwiritu akijira riu ri mundu urahanaga uno uri ni ageka ti ni rakwenda ai. Na ndamuhe na bane ageka ti ni gukuhurira. Roho ni wahurire na hiyo tugikianje guthia out nake. Okay. Tugikimatania na muthuri uri tugikienda na kiafio. Roho uno ndanje ru kurira maisha wega. Muthuri uno wa nduta njohi. Aya ni ukwambia ginyeru ko mikunda. Pio. Pio. Na manyuaga. Urauga fio ukiuga kuga ate ukarara mutaro. Tikurara mutaro. Yani uria munyuri ucio yani we ndugukira. Nikunyua muranyua johi. Majagia johi Wednesday yari kaka Sunday. Na nikwajia thaa 10. Thaa 10 ni cia hwaini. Ehe. Ndige mokuma kirafu kiroko. Ya Sunday. Eru mutigo kino kogo ni Wednesday muti akinywa muinuke thazi mucoke we uguo o muthenya muthenya wa he yo no muthenya beni data hikire na ngirwara muno muthenya ucio twathire muthenya wa Saturday twathire na mwiritu ucio twakorire ruisamu tondu anyuite ringi no ruo twaikaraga nake ukire my friend ri ru no wa ningagiria ngacukari ngacumbi sukari na cumbi nigetha ndige gutahika. Okay. Oh, ini getha ndige gutahika. Ucio tu ni akimenyerete. Ruo no maisha maji. Ru ni ndagia mundu aya hali aya. Na kyo utuma nake my friend ututhire nake kugeithia kazi ni yake ni agia nake. Na kyo tuo tu gwithite kuona ni getha twakiona arata yake. Ruo mundu ena mundu. Ruo mundu ake na mundu. Niguo. Na ni endia ngari. Mena besa. Ruo cere tigo kithia go weekend yo weekend sai. Cerehe. Kufinish kumalo. Mara tuwe na ifasa, tuwe na ikuru, tuwe na ko. Nuhana ni wali gani rwane weira. Todole ule, uroli weira ni waki, nani ulahe obesa. Ulahe obesa. Nuhira ni wati kana weza. Na uwe hidi unuwa menya ni mudhulu wene. Osi yoni damenya ni wene, tuto. We niaji hidi from the word go. Okay. Dina mutumia, no mutumia wakoda giyaga siyana. Na ni horo wama mutumi ya kiali yona mwano omwe. Na ima agere tia kwa edha makaga. Ok. Na re ule dira kwa edanika edha ugele ke siyana. Na mudhulisu ito edanite mwono. Ni dimenya kana wali wedo wama kana ni ulimo. Toda kiri wa munini hedi yo. Toda na miaka. Ndiye kinyeti yona 22 kimenya na nake. Le u. Nwana nituwe da nato ikara. Luo ule mwana kera guri yetuwa menya ni yenake kwa anti yako wali. Ni daga taimu yake. Toda li onaki. Onatika kwa waga onaki. Ona dida ko murus tu deraga my friend yo twina ki atiriri o dida ko mute tu duno yo kahikia tu du agi mtage hi tage hi kia no re ure ni ajia kwaga ndaga attention yake na ajia usense ku nodo okay ru ni akuria my friend na ke my friend yake mwiro horo re ure wama mwana kya kirakara na kiingirira okay na ndanjire ni amenya niki tuikarite ri ni yoda sokite komenya ni na kihikania
Okay. Ni rachokile kijira ni riro ni my friend ule kuthiyaga. Eh. Now dia tidanirire. Ni my your friend ule amwire ni wa ku introduce te kwa muthuri uyu kana ni uikara. Eh, ule umite kwa sister yake akwa katuka ikara nake. Okay. Kiria nyumba guika te kucia nake nyumba. Eh. Sio niwe woka no nuno amwire. Ndo niwe rumurata wakwa mono to no twinake hingo ciothe. Eh niguo. Kogo na mwanake uri aroka guku gucera kuona kurajikara garakora au arakora mwitu na mwiritu. Mm. Tatu aguthie to guthie nake. Okay. Leo ni amenya na girira thutha guikara ihinda inene ta mieri itatatu kana kindu ri ni ahikania ro na ke niendete kuhikania muno okay na ni runu ndo amaicore amagirire ri ndireyo ndogete kira kuhika eh lo mutumia muthuri ni ari nake ni akinya handu ni amenya ule kurathi na mbere ule kurathi na mbere eh na amenya nawe akinya namba yako amenya na jireri kuri dio uri amenye dikani kono ni redhi mwini ya muthuri ka mundu wa mwirire ti mutire kumenya ehe ni ahurire na gikinjirano okay eh na ni na dare dolio no rudia ke dara uyu ni amenye teri akije ni kudaifatira daifatira ti kau ciake ire ingira kwa wa wa hurira muthuri uyu ri thimu yake raingira he mutumia okay ogone atene kugwathia ruu nigu amenye na kiguria twaragia mhm na ruu ona mutumia menya ri datitanije na darengire urata witu mhm no twathire na mbere na urata okay no kimata muno turikania muthuri ucio makiria almost miakena we mhm ehe ni kwa kinyaga handu ginya ruu mutumia ni akinyira handu akimenya muthuri ni mwana akirekera tumumeja ni undu wa mwana ehe mutumia kianja kujira uikaragio kimenyaga kiabuna nyirikishia hikana gutinduka hikanio okay akijira okone mwana kiratuma atide hariwe ni undu wa mwana ri ona wikete kana wikete gutindumukagia mwana nake na mukikagia mwana nake mumenye dikorogo ndi muoyo ada damakire eh na ngwira saimu gutikirwa huthagira na tutinda ndiugire ndiumire johete nda muthuri ucio eh na ona muthenyo ona umwe na gutikindu muhuthagira gutire ehe gutire onaki mm twaikara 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 no thimu no haro ringi akahurirwo thimu twinake akanengera ngari nayo wa muthuri eh na we ni ukwaria nayo eh na ni mutumia eh ehe ndo ore okire munene no akunengera thimu rumu kwaria nake mwira ni atia eh eh to weso kanirio goto nuirura ndangikwira kiugo kiega mm no gukurumana ee wewe kumurumana asa did hakurumwa deita umire ndimurumete ona muthenya wa deita muruma ee riu netwa twaikara twaikara ehe eh hede no ya post election hede no ya 207 ile mmm ona twajia guka ku kurekaniria nake 207 ee tudoru ni ajia nake mathara wangani ona rukiri ethaga hari ni ile gitironeka ori muthuri mmm na kumuche ni kuihire eh ginya aciari ru ni majia kuingirira tondu ni mamenya eh mutumia ru ni era ginya aciari aciari au a muthuri na mutumia ni mamenya okay kiria kirathi na mbere eh yani family yothe guti ru mundu utanamenya mhm roho no muthuri na kiru ajire kuithidro kahora kahora nake na mutumia kiura gicoka agithie kwao okay roho no muto ru ngena ni ajia matharao mhm eh ni ajia kuingirira na ni ngiuga ru ni anogia okay ngiona ona ni ru ndirenda uhoro uyu ona thimu ici ni ikorire nyingi muno na maundu maingi gutindokiro ehe kiwithidro kahora na ngimukirira okay no hedo ngigetha ndimukirire ri tumite nake githumo kugira ngari etiirwo ndi akwa ni ngari endagia he ngari etiirwo akije handu aguthina mundu wakwa undu ri muthia nake ri tuguthie nawe mbeca iria ndimuheaga niwe ngeka atia kokohe no to makithumo koso gukinya gukuri hau no twatiganire niki hau no wajide ngukake jia gukira na ni ngeigwa ni to no agiragira ri mwaga coka agakira agacoka no we dali haro dali irumi dali ati ari very humble okay riu na ni ru hede yo ri ndiri wira na ndiri na ati ngihurira mayand akijira thie wira gwake okay ngithie wira Mm. Ru oyo arahurira thimo ngareka kumioya. Turu nani ndamuhuragira ngakora ni ani blockete. Hare ani ani blockira kenja kujetha nani ahurira ngirega kuoya. No ru ni ndirego ni ndenda kumuvon jethe mundu ungi. Mhm. Afu dalirikana ri mwanake ura ndateire ni undu wake.
Kaigua uru. Okay. Eh, leo gesi jani hida ya komo phone. Mhm. Kegura na kegoma. Eh. Hede rawe si jati nuguti godo. Ni hede yo ni riokaga. Eh. Ru de hau ha mayanti ri. Eh. No kire. Ari otamona ke tondu ni nake tutiganite na mihaka iri. Okay. Kogu ndoni no mudu wa ijita yakwa. Mhm. Akienja kuja gothoka wa ida no ni dabre gire gire assist na gire assist muno. Mhm. Gicoka ngitikira. Mhm. Na tukioyana nake. Nigo. Na tukianjania. Mhm. Twamatania. Gathie gwake agoka gwakwa. Gathie gwake agoka gwakwa. Mhm. No mudu ni very violent. Na muru mani muno. Mhm. Ndarenda kunokeria na mudu. Kwari na mudu rume gwo ni haro. Na threat iria ndakoragwo nacio. Eh ni ndikuraga muthenya umwe. Ala. Ni ndikuraga. Ndumikara hamwe kana uri uri okuria kwa anti. Asa kwa anti ni wira. Mhm. No ndiraino kagwakwa. Oh uwo na jana mutirikara hamwe. Mhm. Mhm. No ni thia gwake weekend ni kuthiaga. Okay. Ru Friday ngiumira wira ri. Au kanjo to uthi tuikare gwake over the weekend. Okay. Kuni kuto uikara ngoma mandi. Mhm. Ru no doko darani trust dukan insecurity akona oni ngimuno ri. Mhm. Eh digiathire wira kana nyinuke tutari nake. Okay. Ona ko ndire gwake ni no kinyangire kiroko na atige ni nyinukia. Mhm. Tondu tuikara go mweno umwe. Mhm. Kogo ru no kinya amikshe ni nyinukia. Mm-hmm. Na kiroko angire. Okay. Na rui hida riri bado tutito atigana na muiritu ra twira nake nyumbe mwe. Okay. Koyo munata wakwa. We mari ona mundu wake. We ona ni maikanite iguru. Okay. Maikanire iguru. Mm. No maikanire iguru magishoka na go matitiganite fiyo. Okay. Mari o hamwe no no marai kanire iguru. Mm. Leo le muthenya mwa ndiake muiri oke demo introduce na demo ni kura ngikaraga na ngikimuoni na ngimakimanyithania. Oh muiritu na jama. Eh na ruu jama uru dake giyo yo. Mm. Na ngikimonithania na makimenya na tugitweka arata muno. Mhm. Nginya tugithia uti turathi hamwe. Okay. Nginya kegia uti muru tana na bayo ri ongi. Yani ndi na ndo ndiraigwa ndingi ni nocuke nake. Ehe. Na muiritu ni okaga kanjira ati ringi aga cerero ta uneka muri kana inukite kamwira asa kamwira muherift. Ago kakanjira ati eh kulikana ri ndirona ngania ri maundu mari areka ri eh. Nitareka hati ukona maudu mwere ala kuirali mudu ni ala mweta bado. Ni ala mweta? Ii. Oh, du jamani ya reda mwiritu yu bado. Ii, ni reda mwiritu yu. Mm-hmm. Todo, oka ligi ni tasade li. Mm-hmm. Ligi yoko wako kana wako wali. Nakeo nwana dali wira. Todo, kusade idhuwade. Mm-hmm. Nini ni agoto mwako ni tamasoda gugi iraja. Mm-hmm. Makati kwa na mwanoyu. Mm-hmm. Na lugu nere yuka ajirete li huwa ini. Gulagi ono yu. Nakaji ulika anojitikiri ono. Mhm. No ni agaduka ni wedo kana nikithia titanagira no horo cio muno. Aiya, ati akumuragia tatia riu. Ningi akamuria kana kwi mundu ukaka kunika kwi mundu tukoragwo nake. Mhm. Akamuria kana no magie no medane kando no nduitangimenya na nie. Mhm. Maundu ta macio guni yani gukonera mwendo nake. Oh. Eh, tugikana na tugikana muno na jama tondu twamenyanie nake 208. Mhm. 209 ire. Mhm. Ne 209 209 ile ngegia nda yake. Okay. Ndagia nda yake ri. Mhm. Eh ni ndamakire muno. Ehe. Na ngimwira. Mhm. Ndamwira kinjira kaunika undu kanini. Mhm. Kaunika undu gagutuma okorwo kimaka. Mhm. Kimuria ri utugwika ati. Mhm. Akinjira etera ni ngoko he report. Mhm. Agithi he ndagitari murata wake. Okay. Ni daitari munene muno Nairobi Hospital. No ni igite thibitari yake uko Nairobi. Okay. Ena maternity na ki. Adiraga no ni ngaino. Okay. Ona ku Nairobi Hospital kwa wali ngaino. Mhm. Akidwara kuriwe. Adwara kuriwe ri akijira no uyu ri ni twarie nake na ki. Maundu mothe makwa gi. Makonde. Ku ni kudatha bilio da yakwa. We? Ndarenda ukorwo winayo. Mhm. Uwo ndada ina fata nawe. Mhm. Ndi ndiramenya uguo ni jikarite o hau. Eh ageza bidia da. Okay. Na motorere ogegithio na mbere. Mm. Na no ndiraruta wira. Okay. No ndoka datiga wira. Mm-hmm. Daiga wira wakwa. Mhm. No ni hakuhiru na wira hari arutagira wira nake. Oh. Ruha daiga wira ri ni ho hago kama thina maiki. Okay. Tondu kwaria na mundu ri. Mm. Customer
customer oka twarie nake akore tugitheka na customer kana ngeririe customer wega ngenete ri hindi yo nirio akurehe mathina okay akoje kujira mundu rumwe ucio ni akumbite iyo ni haro irigia sai muhwaine tukinuka ni datura hukaganda tondu ndie niki kiri ngora wakora tu githekio na ruri ni customer dangi uka ikara we serious tondu customer ucio ni uramufataro mothe na rucio ru customer akora mukiria na customer ni baba juru iyo ri koro iri haro haro ya kuhuru ki haro ya kuhuru mwiri ti haro ya ti yake na ru mundu uyu tiga kudeti niki kingira guteithia nakio tika kudeti na ru kureherwo nyumba ri gutiri ndu ngi tondu ona wira oni ni ndeigira okay hatire support na ito hitanite nake giga wira ucio tondu mwiri tu tura ikara nake bado tutito atigane ri roka ru tutigane ri ndamura ndamura tiri o ari ti ndake fuatirira wira na gutiri ona ciringi araruta ari ti ndake jira dira haraki cha mafundi kumbe nake mwiri tu ni athiria kimurora ndoga oh ucio ni guru haro ri hare ciumaga rĩu ni ndaiga wira na ni ndera uyu oyo areti dake ni harakisha na kuti dake ni komari na kuti besa hete ni arakarire muno na tukihitania na tugikara kwa ihinda ta ria mieri teta tututa kwaraniria na ni no ndiraruta wira wakwa na no urafuru wega no tugucoka tugicoka no tondu twahitania mahitania mo makoragwo me maingi hari wendo ucio okay hari relationship iyo mahitania ni na gutigana ni kukwari kuingi twaikara atwaikana nida no wira ndiraruta na ki na ki no ruharo ciokaga ni undu wa customer okay wa the key customer kana ringi nyume urugamite nja kunukiria na mundu ucio ni arakwenda gai tuthi out handu ringi tukorane ringi taugo twarona na nawe uguo akunjira ucio ni arakwenda ni muweine muraria na maitho ni araiya huriirwo rosters ri ni imwe nyingi muno kurorana tu kurorana ru nake ni ndete kuina muno ni ndietete mugithi ni thire mugithi muno ruwe ni ndete ru kogo athi a rosters ruwe athi are dancing floor ni dati kori kirafu no ino kirafu ru mundu akona wikarete we wika metha ini na we muhikire itwa ri kwariria ari gwa cio ni toko heine na ni kufanga toko fangite athi kuina iyo guko iri haro saimo uhuru a ni gagaru hi ngona maciringi ngona nduma duma kuringithania na ugacoka ugatigwo hau ugacoka ũtigwo kũu rĩu koguo niĩ every time twathiaga nake out no nginya ndingĩakorwo ndĩna mbeca ciakwa ndĩrĩha taxi na cabiri ciakwa ndiakuaga mbagi ndaikagia mbeca mũhuko na cabi tondũ no kũriumĩre no kumĩre maita marĩa kwenjoĩ marĩ manini mũno ona tiko inoka nogo tigwo gutigwo akorurumia ngari ya gutige na ndenda kumenya kuinoka atia rĩu ĩyo nĩ tuona na nĩ twagĩbũracinda na twahorera nĩ twagĩtua gũtirĩ ũndũ wagĩthiĩ na mbere no mbere-inĩ cia ngai rĩ rĩu nĩ ihĩtia wagĩka twaikara twaikara ũngĩkana ruta ndanini nĩguo njĩraga na igwĩra andũ angĩ na ingĩ umenye chances cia gwĩka ũũ ikũroretio ndũikaraga ũtagĩtenda 2010 nĩ ngũgĩa ndengĩ okay ndagĩa ĩyo rĩ nĩ arehire haro ĩmwe yarĩ nene mũno nĩkĩ tondũ tũmĩte na gũkũ maathai-inĩ ũndũ twathire nyona akanita na gũkũ ngĩtengera na kũu Mombasa Road ndiririkanaga wega nĩ kũ no nĩ kũndũ maathai-inĩ kũndũ kwarĩ na mĩtĩ wakoraga maathai na kĩ mũkanyua mĩthubu yao na mĩtĩ icio ciao nda icio ciao marugaga rĩu twainũka-rĩ no mũndũ ũcio ũmwe nĩ amurugagĩra mĩtĩ ĩyo na nĩ agĩraga na akaoka nayo kana agatũmanĩrwo nĩ akoragwo na ũrugarĩ ũmwe mũingĩ mũno mĩtĩ ĩyo rĩu koguo rĩrĩa twaikire tũinũkĩte-ĩ tũkire ona tũtakinyĩte-rĩ tũkĩoya rumu taũni nĩ ũrĩa na ũrugarĩ no hĩndĩ ĩyo-ĩ nĩ ndamũra ndirĩ kĩ ndirĩ safe netĩkĩra kũhũthĩra protection no niĩ ndimenyaga na atĩa gwathire tondũ rĩa mbere no rĩa kerĩ ona rĩo nĩ wahũthĩrire no rambire kũingĩrwo gwacoka akĩhũthĩra protection no rĩu-ĩ na tũkĩinũka twoka twakinya harĩa homeland-rĩ harĩ kĩmĩci akoragwo ndikaa nĩ tũire akoragwo ĩrĩ late night after homeland twaingĩrie ho na tũkĩgũra pitu na ngĩnyua no after maũndũ macio mothe nĩ ndagĩire nda ala
Rä u ndaikara ndamwä ra ndä na nda nä arehire harwe mwenene må no tondå ndwanjärie ä yo ti yake we nä arahå thä rie na arangå rä ra ndawa koguo kå rä a ndä rarutä rä mahu macio thiä njo å cokie njokie ndamakä re må no tondå ndarora må tå rä re wakwa rä ma twatigana na må thuri å rä a rä tikoretwo na må ndå å ngä å yå nowe twä nake rä u ningä nä anjä ra ndati yake na njä ra njokie kå rä a ndä rarutire mahu macio nä ndaikarire tå gä ikara na rä a retä ke na nä aregana nä aregana rä u ndakå njaririria no rä u nä å ndå wacira nä ndarä rire må no å tå kå å cio ngä imba maitho na makä hana rendi rä u the following day kira må ndå nä aragia atä rä rä kä arä kä å ä kä te må tumia å mwe nä amå ririe handå twanyua acawa kä arä kä ng'ani ä kä te tondå aimbä te maitho å ke kwä na thä na aonaka ta må ndå å rwairie akirä ra rä u hau nä ho anga hakiri ciake ciĩciririe agä oka akä ngora harä a ndarä wä ra au wä rainä akä njikä ria mbeca kaunta-inä ngiri ikå mi akä njä ra enda gå kå kabanyå ä yo gå kagocwo ala na ninä ndwakå rakara na å ranjikanä irie na matharau arå gamä te hau rä ngäehera na ngä thiä na kå u thä iniä ngä må tigania hau na ngä tiga ndatindä ka mbeca icio agä cioa na agä thiä no anga rä u rä kä å ndå kä u nä kä amå rä ire må no akä rä guo rä u nä atä a rä guo akinya mathaa ma hwaini-inä rä akä anjia kå nipembereza akä njia kå nipembereza kå nipembereza na rä u rä anga nä å ndå wa gå korwo na ngoro citå no hå thå rä ngä ä tä kä ra rä u ragå pembereza wä kä atä a ä kå njä ra pore ndakwenda gwä ka å guo nä maå ndå maramå giaga rä namo nä kä araugaga nginya ti yake ndarä na å ru togä kä inå kanie na ngä kä heo mbeca akä njä ra rå cio å thiä å gathambio na ngä gä thiä na ngä thambia na ndå ramå ria we å ranjä ra ndute nä kä we å guo nawe no å renda ndiå kaa nä ta gå kä ga kana na kä rä u hau nä ho rä u hä ndä ä yo rä u tuoka anjä ra nä tå gå thiä kwao må ciä na nä twathiä na tå kä banga na tå gä thiä twathiä na inake na må irä tå rä a my friend na twathiä na twakora mamå wao no kå ringana na å rä a mamå wao atwamå kä ire rä nä twamakire nä kä mamå wao nä aitamba ya nguo ndaihu akania seventh day tondå ti akå rinå no nä akuha itambaya twathiä handå wagå tå geithia rä atå hambatire nyondo må rä erä na må hiki å cio må hiki å cio twacoka rä o tondå mwathiä nginya na må hiki å yå kå må hambata nyondo na njä ra atwä kiri o okay ai ni nä twarä girwo må no tå tå titwo na å ndå ta å cio nahaa nä må tumia må kå rå na nä kä te nginya gakä rä a kangä haha karendi ena nguo na akoha gä tambaya matå nana gakä rä a kangä gakä ranä tie å guo ithä na tå gä ikara na tå kä rä kia å rä a twekaga no tå tingä acokire tå ndå koo nä kå raihu nä a ya kå gå ra mä gå nda na kå kä rä a kå rå kå na gå kå kä rä a wetagwo atä a na gå kå andå magå raga no gå na ndä-inä nä kå magå rä te mä gå nda na kå nä kå maikaraga rä u twacokire the following day må irä tå cio akä njä ra atä rä rä kai we nä å ronä hau ta he na å ngai kä må rie nä kä akä njä ra ai nä o era kamwe a tå raheirwo rä ni ndinona ta kä ta kå ndå kå u kå rä cawa na ndinona ta kä twe ta ndä oni ta anjä nä ndona ta he na å ndå må hithe ngä mwä ra ndiå ä reke nä tå gwetera nä tå kå nä tå kå menya tå gä thiä na mbere na må tå rä re twaikaikara rä akä njä ra nä tå thiä gwitå na tå gä thiä na tå gä thiä no rä u hä ndä o rä ndamå itå ndico ta må rata tondå ona gå tikä rä andå mwagä ta kana atä a rä u rä tå kä mwä na maä mamw akä njå ria atä rä rä må ndå å yå nä arugaga ngä må ria nä arugaga ngä mwä ra bacara matirugaga akä njä ra wä nama ngä mwä ra maä mamw ngä ona nä å horo å cio nä wa må canga kå ruga rä u okä raha anjä ra atä nä arugaga endaga må he irigå gwä tå nä kwa marigå må no endaga må nengere irigå na må he iria okena no rä u nä arigå atä rä a hota kå må nengera na okorwo nä må ndå å tarä kä rä å taå ä ti ndakä ruga na indo icio hota gå kä må nengera na itikå må teithia rä u nä kä o gä a tå maga njå ri å guo no rä u rä maä mamakä njä ra ndiå ä no nä tå gå kä menya niä å horo å gä thiä na tå gä gä coka twacoka rä nä ndaikarire rä u tå gä ikara ta mä aka ä rä after mä aka ä rä nä hongå gä a rä u ndengä
ndage ndengire na rugimwira ino niugo ni nokinyajikete ni ngumirera ndikuruta akijira ni saati na thina kimuri rurone ndirarera ri tugucoka tuikari ati kana gucoka guthi ati ni rajirire before gete mwana ni tugoro twaje guikara guikarania guikarania na na dalfa ganyuba na deka ati twetha nyuba nene no ru deno thiete ithia thiete ri ngiejia go sport okay githio kuri dagitari uria murata wake no ru ori akijira ati niko sport ra sport deke tumio he nika thadi kaume okay na kijohana ni ngigikara taikara ri ru hedo ni hedo roka go thi Christmas ine ni ni damera dera do ni ndoga dikoinuka tunduru ni ina merita tunirathite kuoneka okay na digeda mami ya the sense dinada tutu no no igoru aligwatia na ndari go kiundu ku ngukiuga ta tundu ginya andu atwatha tuinaga na youth ri airi tu andaka na giora ta wao ri kuti mundu ta na family rungu coka nyinukia ti anada ngera ngimera ni ndirainuka no kazi ni akomwa kinsisa kijira ndiragutiga Nairobi kimwera ni ndirathi agithie ginya nyumba ngimwera akija ko ni fiotari ni ngukur ngimwera ndina fia akinsisa ke ningiriria no hedi ara ningiriria ri ni ku ni safe ara safe muoyo wako okay tondu yo no yari hijurage tokinuka ni 24 toinuka ri na tokiria na tugikoma no 25 sai motoke ukira ri we tari mundu ngi niki kube nenyajire ko bridira na theini we ni ectopic eruo muno ni juru muno oko heruo ruo rwako gya mwana ni double ya deyo ruo rurito muno uta ndoge uta ku explain to doni rwa nigagira haha ngagwa garuta muhuyo he ruli ruo ginya mwa yini akomenya ruo 25 goyo kagukieri ngigwa ruo haha muno ngigatire ah no kono uraita na thika hinda utuko na mundu ena dai nigwa pressure ya mathugumo muno githika hinda no ndo makahinda ri ni ruo ruo hiririe muno ruki hiririe ngiajia guthithina guthithina yani ru ndeigwa ruo piu ndeigwa rurokira haha piu ndagirie gwika guko uri gucie thimu hari haha uririni hurira mami ri ndigwa kugutira thi ndagirie gwitana ngaigwa thauti ndirauma ni ngiikara ngiuga ru ngai wakora kuri thi reke guthi tondu ru ni njagire hinya na ndihota kuma ndagirie kuma urini ni nemiru no ru ri kindu themwini kathaigiri-ini mami ni ukire na ku bedroom ndagirie kumwita ndirahota ru ndoire guoko iguru ndimwikagio ru agiuka akijuria kiari ki nindirahota kumwariria andu rathithinite na hindi ugoro na thithinite ri mwiri uhana barafu kuheha kuheha akinyumia hauja kunyumia jakunjikaria korido-ini no kugondagwire ihiga-ini tondu ruo rure ni rukiru fiu arafu ru breeding ira ndirauma iraikara mwiri ru ucio ni guthi na uria wari munene ru ni gwetha ngari guteng'erio thibitari guteng'erio thibitari nakuo ri nikuo gukora ndagitari angi ri ngai amateithie tondu ni njuga angi ti calling ya wira ucio angi ni ta kuringiririo hindi iyo ndiratwarwo kacio ti ndirathecwo cindano caimo ndiraigwa nginya cindano ndingi ngari-ini ndingiikara giti uguo njikarite no kinya nyitirirwo tondu mwandekia ni ngugwa muhuyu naguo no kuma urauma muhuyu umire gutwarwo thibitari ri Nyeri General ri tugitumwo kwa mbica gukora mundu atwakorire kwa mbica ri nindamuoheire no nindaigua ndamurumite muno na ngona ngaigua ngoro yakwa ina ruo tondu na hindi iyo ndiemenyaga ndaheirwo rugano ru after augire ko nitungihurire thimu tene tuge ni turathi thibitari we ni thigu kwara thi thaicio ndangituhura mbica koguo tuthi twite admission admitwo agacoka Tuesday na ndangiaga guthi kuria arathi ni undu twakorire akihinga mirango ndangihingura gucoka kura tukirwo no tukihirwo gitanda muthee kwirwo uguo ri akimera aca mutware igwa kwa masista thibitari yenyeri itagwa Mathari mutware igwa kwa masista kururu kuu ni kuo twathire kuu ni kuo ndaru ndathire ngikwa ultrasound na ki na kiari emergency na guthi twarwo thieta na ki na kuhorwo gigithira na gigithinjwo tondu iyo ru ndikorogwo na undu ungi iyo no kinya uiko operation no kiria iyo irengwo nigetha ruo ru rukiehere na ki
rugo niguo ndagithire ngigiko angigikara kuu thiku cigana ona no kanda noyo kana yandora na yakiria nginya mbiro ya thibitarä na ndagikara ndacoka ndagikara o muciä na tugicoka kiriniki na ngikirwo njikara ikare njetere ta mieri tatatå itageretie no riu ri chances cia kugia mwana ni 50-50 riu ni ndacoka na twaikara no ndi muciä ri ngiigua ngoro yakwa ni irenda njoke Nairobi ndera mai mamu akarega akanjä ra aca amba wä ke atä amba å hona hone ngaigua aca rä a mamu aregire biå rä ndataimire ndä rara må thenya thia ni ndimenya ndiririkana wega nä kwathia kana nä åikikaa nä kä tondå å mire kä roko tene hau näho ndacokeire Nairobi gå coka gå tirä må ndå ndera ona å mwe no ndä na kä å ndå kä ranjä ra coka kä enjirie kå njä ra gå coka ndokire nyingä rä te gä kora må rango ti må hike ngä ikä ra kå ingä ra ndakorire kanda ä rä a na mwä irä tw atå ikaraga nake å rä re ala nduga ä no ngä hinga må rango ngä akia ngaci nduga ru ä no reke tå hä ithuothe mwä irä tw å rä a wetä te ä å yå waingatä two nä sista yake ru å ona nä ho ngå ka kå menyä ra aingatä two nä sista yake tondå akorä two na må thuri wa sista yake kai hau nä ho ru ndoka kå menyä ra rå gano ndamakoririe å rä re Simon itarĩrire tarĩrire na hĩndĩ ĩyo rũkä ro ndagĩtirĩ kĩ rahona wega biũ ngĩ akĩa ngaci no rĩu nake ũ rĩ nĩ arå gire mbere na akĩ mĩoria na akĩ nyita må ndå rũme na ningĩ mwara ngũ ya kahiũ nĩ tåkå raga na å mothe rĩu anyita kĩ ra å yo ũme nä må hiki akä uma akĩ å ra agĩ thiĩ rĩu tå gĩ tigwo nĩ kå ng'ang'ana tondå ndirikanagaa ndacokirio thibitarĩ må thenya å cio tondå kä rora nä kä agä ire ha må ico nä kä anjirie kå ita maĩ rä u nä o ndacokire kå menya kumbe rä u ona mami agä coka gå ka kå menya nä nyinå kire rä ona akä hå rä a ndä thibitarä na rå kano tå gä ikara å guo na twatiganire ta wiki ithatå kana kä tå kä hacokanwo o rä ngä na mwanake å cio ä mwä rä tu å rä a nake mwä rä tu rä u mwä rä tu nä rä u ndakä å ra hahora ni ndiä kå rä a thiä na no wamå ho wikaro tondå nani ona gä tå mi rä u kä aha nyanjie gå tumå kana kä njie kå rä ra rä ndanjirie kuoya indo ciake ngä nyugutaga nja kuma fothi buronga cikia ground rä u nona kwä gå mä ra kå u no umä te thiäta nä kuo kwarahire thä na rä u ndimenyaga kana arogotire indo ciake rä kana athire orire thaa cigana ndiamenyire hau nä ho twahätanäirie nake nginya å må thä å tå tiaranagä ra nä wa gwä tå nä wa gwä tå må ciä rä u niä tå gä ikaranie na kanda yakwa na tå gä ikara no nä rä a no ndä rakora tå rä o nake na harå itirä thira na kå rumwo ngä ragwo ndå rä hakiri ngä ragwo nyitirä wanyä rä å rä a må ikaragä ra thuri akwa nyunyi rä no å rarumwoä rä u nä togä ikarie no thutha wa mä ri tandatå nä ndohire nda na ngä gä thiä na nä nderä two kå rä a kiriniki yakuhä mä rä tatå nokinya ngä ohwo na ngä thiä ngä ohwo na ngä kä gä a mwana wakwa nä wo cio rä u ndä nake no rä u ona ndä thibitarä rä no tå kå rå a tondå nginya thibitarä akora ngä na cirä irä kå okorwo nä anake rä akora rä tondå makä rä ega rä na nä kwa macista rä na no må rä kä aria nao rä ona no arä kå arigua nä makå mbä te makå mbä te nawe wamå korire na må ndå kä rä å rä rä aroga nä manyå mbä te ona nä akå rega kå nduta thibitarä agä coka agä coka akä igua thoni akä å ka akä nduta rä u hä ndä ä yo nä yo ndagä a mwana na ndainå ka thutha wa mweri å mwe rä ngä mwa nä ndä ramboeka tå inå kie gä cagi agä tå twara oda gå tå kinyia må ciä agå tå kinyia taåni tuoe ngari hau hangä gä tå rä ra taxi tå gä kä inå ka no caimo reke ngä kwä re rä u må thenya å mwe wa mä thenya tå ikarä te å guo rä gä cagi tå rä hau metha-inä nä ndä inoro ä njerå kwä na tå centrå na kä twacokagä rwo tå rä na maä ma ngä nyua å corå hau ngä ongä thiä mwana rä thimå ä kä horwo thimå yahå rwo rä niä ndamä oina ngä mä kä ra loud speaker nä namba itoä akä njoria å horo waku ngä mwä ra nä mwega njä tagwo ng'ania ngä mwä ra atä ng'ania waku kä njia njä tagwo nyä na ng'ania ngä mwä ra niä ndå roka ona thauti rä ndä roka hakiri-inä akä njä ra acaä ndä må tå mia må thuri å cio gå cierithä tie
Na mamu wanyu ni araigua riu? Na mai mamu ari hau. Ni aiguire. Kimiruta loud speaker na ngimekira kire na ngiga mwana thi na ngiuma nja na thimu. Githi kimo kiru kito kiaragia. Kimuririrwa ngimureti ati ngania yi. Tugetagwo mwagi kana uria rito. Kimuria kijithie ndari mutumia. Na ninge we mutumia wake na njira iriko tondu ni thite nginya kwa gicagi. Na nginya sister ciake ciothe guti mundu tanjoe. Na mathainiro guti mundu tanjoe. We mutumia wake atia. Akijani de mutumia wake na twina ciana ici na ici na ici. Ngimuria muthenya ucio twari kuo ri na miaka yothe tuikarite rikio kora guku. Akijaji karaga gicagi na roko ni warehetwo gicagi ndiui. Na hindi warehetwo no anga hindi ndari gwitwo gicagi. Ala mwesidia muthuri uri ataimire mutumia riria mwira nenda guthi gucera kwa hau no ataimire akindwara kwa na gutwara mamua wekuo ndirakora mamua ndoigwa ndamuria mamua onie twari ni ndirakora no ucio watu amukeire uri wa muhutirie nyi ucio no mamua ngimuria na mamua watakinjirire akinjira ucio niwe mathainiro okay. Na kuni gwitu no ucio ni muthuri wako no tigane na no tigane nake ngimaka idia rekirengeka ni ndamakire muno ngihoje kuhurira mwanake ni akuya thimu eh ndo gwesi ari o ni ndimenya gora mutumia menyire nginyo muthe ndinge kuhenia ngwira ati amenyire na njire no kaneno ndigukuhitha nguhenie da hurira mwanake dange ya thimu kimuhura ngimuhura ndakuya ngimutumira message ndakuya no ruto ndacoka nyumba ri mama mwakijure ni ndo iri ku icio kimona ni kyo dabu mwaja ndo ni ciama kiye ndicithikiriria wega no ruri nta mudu tet o ikitete mudu makoragwo nake muhiki makoragwo nake numosi waho waho rathi muru ndienda kwira my mom no kinya dingi at stress story no ruri ni arona ni ngire stress na mwana ni agire iria tondu ru stress ni cianyita na ndamaka nigu ru jika ikatira mathameri ni mwana kesho kiria kihurira ona tiwe wahurire ni muratawe akija ndukambe kumakana ndukamutige dagia otire gukwira tondu ngia kwirie ni ungia ndungia mwitikiri ngia mwitikirire no no tugucoka twari na mwanake na tuiguane na muturire ugithio na mbere na ugithio na mbere no ru mutumia no araikara akahurira na akanuma muno na akanjira cigo ndito piu ru kinda kiu ri nikio ndoka ru ndacoka na guku gucoka ndakorire nyumba gwakwa gwikuiye gwikuiye na tukitutitania na tukihorera aya twikikara ta mieri itatu ri ningi mboeka tondu ndio guku nyumba kimwira tondu hara wiraini ndina mundu ri tucokie gicagi reke tuikare o gicagi ndacoka gicagi hau niho wira wakwa waiirwo caimo muthenya umwe kwi mandi ndikaregana no kwari mandi mwirite ahurire ndakorire thimu hurite kiroko tene ndi toro no riu uria waheire uria guthire ri ni mwanake uyu akijira kwa kuira ine nikuirwo ona mwiretu ni arathirwo kugurwo ona ari thibitari kai tagi ya stress hau niki saimo ngimaka ngimaka kiriguru maru guthiaga ati kira mami akijira bohorere ni undu wamo undu wamo ni ndigikara na tugikara na tugieta tondu ruri ona ndacoka ri gutikire undu ngugiuka gwika uti undu ngugiuka gwika no ruri ri ndaika ikara ta wiki igiri ri uyu muthuri akianjia kunuma wira uyu itha wa mwana aranuma ati njikarite o gicagi na nduka ni yairwo handu hanjuke buatiririe na amenye ni atia kimwa ruri ri ngubuatirira ati na nginya ona mwiritu wa uri undu guti undu arahota gucokia niki ngubuatiriria ni ndiatindanirie no mai mamu ni maheire mbeca na ngicoka wira mendirie ng'ombe endie ng'ombe ngiuka ngicokia wira no mwiritu uria ndetikirire gucoka wira tondu ona nii ndacokire riu hau wira-ini no ndacoka hau wira-ini riu no turagiana na mutumia na thimu itathiraga mutumia uria wake na irumi na kii na kii riu ni uria arakuruma na miario kunjikiria miario miuru muno ndacoka wira-ini ri ndacokire no riu wira ndararuta wira no mbeca ciroro ndu itaramenya wira wakwa ugithiririkira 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 uguo niguo wira wakwa wathirire taoni riu ni ndacoka ningi nyumba riu guku ni mateso tondu riu mundu rumeo ni aguka
na ahurirwo thimu hau ni muhiki na ume na athie na agakora ndathi kuri atumia aria mehakire titawe uikaraga nyumba riu ni gwakinya uru nithire hakire yakinya handu ruari ha nyumba mumenye kiria mukure na uria mugwika na mwana waku kwe wira ake ni kuri ha nyumba ni ndaikara ndamwira njigire kawira ndamuthaitharega ndanjia tumairo uguo twakwendia githeri kii uguo no riu ri ndirauruta ndihithanitie ndire ndamenya ndire ndamenya turaruta na mutumia ungi no ndire ndamenya tondå amenya nä gå kå rehe thä na no rä u angora hau njäraga atä wä raku no må cene thoko-inä watuä kire atumia arä a mä haha ya thoko no rä u ndaramenya nä kä njä kaga hau ndaramenya nä kå iganä ra ä å cio ona ndarugaga waigä te o thoko ndarugaga niä nä ndoka ndagå na kä indo ciothe na ndanjia kå ruga rä u hau narä må na ta wakakoguo na ndandä hagia kä ndå rä u twaikara å guo twaikara å guo tå gä ikanagia igå rå no gå ikania igå rå kä irumi itarathira må tumia thireti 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 itahana gwakinya 28 rä u nä mwana kå ingä ra thukuru nä anjia stress nä å gwo mwana ndandä na mbeca cia mwana cia agakwä ra wathiä wetha thukuru wetha mbeca thukuru ä na goro rä å menye å rä a å rä rä haga na ndirona kä ndå ngä ona gä a kå rä ha thukuru na kä o å hetha nä thukuru rä wetha nginya ä rä a araithia ngiri ikå mä raga ä na goro rä u ngä rigwo atä rä rä u mwana gå thomithäria kå ndatwarire mwana wakwa gä cagi agä kä mwetheraga thukuru ndarä aga ngiri ithatå ngana magana matano kau nä ko ndamwetheire akä ingä ra no rä u agä ikara ngä coka ngä må thaitha ngä må thaitha må no agä tä kä ra kå må cokia na gå kware PP1 no mwaka må gima thomeire kå u wa mbembe rä u acoka no nä etä kä ra rä u gå kä rä ha thukuru no arä ha thukuru nä å guo horo nä wakinya må ico rä u mathä na namo rä manyumire thutha gå tirä ciringi ndingä nyita å guo ä rå mie guoko gå tirä biacara ndä raigegeka akå he ngiri igä rä å rendwo å rä tao cirie hakwä mä eri ä rä wageria gå cigaitiragaä ka ndageria gwä ka å gå tirä å ndå å roka ngä iga wä ra wa nguo nguo ndendirie ya mbere ä yo ä ngä endie wega no ngä anjå rie kå rä a mbeca icio ciathire caimo ndingä kwä ra ngä ikara ngä ikara twaikara rä u 2021 må tumia akä hå rä ra må tumia å rä a wake ithe 2021 na ma 2020 ahå rä ra kä njä ra reke ngä kwä re ndigakå hå rä ra thimå rä ngä no å menyage ndä rwo nä kå rä ngai uga wa mahoya ma atumia maruma aya makwa nyunä te maita maingä nä å ndå waku na ngarä rä ra ngai nä we na maå ndå marä a marä kå buataga gå tindä å gatherema na gå tindä keonera kä ndå å guo tå raumagwo thutha nä mathä na na mä rimå na macio nä mo mahoya marä a ndå raga ngå hoyagä ra kuma hä ndä a ndamenyire nä mwagä ire mwana na må thuri wakwa koguo rä u ngä anjia gå cokia meciri oho nä kä o biacara ciakwa cigå kaithire na gå tirå ndå ndä reka å gweka ndanyita mbeca ikaharaga na ciothe ningä å tue na å ndå wa kawaida na nditindanä re no nä ndeta kamå camanio rä u ngä anjia gå karä gwanu ngä ona kweri nä kä o maå ndå mathiaga å no å no å no ngiuga atä no akiriki njä ra atä nä gwä ciria ndä reciria nä ke ndigane nake no matå hå ndigå tindanä ra nake tå gå ikara tå gä ikara no rä u å yå ndaragå teithia å teithio atä å rä a å ngiuga atä å raikara na må ndå nä kå rä andå makoragwo ahiki onaga må ndå aigä two maica biå nä wä na må thuri wene no nå gå citiragå å racitiragå tiga nyå mba å rarä hä rwo gaikara njega rä gå tirä kä ndå kä ngä å rona na nginya indo iria ciothe ciä nyå mba ä yo rä gå tirä kä ndå akå gå rä ire nä å gå rä te no nä å kwä rwo makorogoco maya å koragwo namo no å kå rumä rwo indo icio no gå tirä kä ndå ona kä mwe arä agå ra nyå mba ä yo gå tirä ona kä agå rä te nyå mba ä yo twatindä kana å guo nä kå rumo haro itathiraga wariä na må ndå nä baba njå ru ndamwä ra nä ndä rathiä handå he må rata wakwa handå ahå rä re thimå akå hå rä ra må rata å cio wake akamwata nä ngä ra ng'ania tondå thimå yake ndä rathiä thuru no arenda a confirm kana nä ma mwä nake twä nake wamwä ra kå rä a wathiä nä ona tirä mwe ndana tondå nä arä arata akä må no marutaga gwa CID tirä mwe ana nä ndä rakithia ona tirä mwe kå rora kaa kwä kå ndå ndä rathiä kaa kwä må ndå ndä raria nake kana atä a thimå yakwa yatå raga ä tå rakagwo hingo ciothe
kogo ni guti ndu tingia thire itamwirite ndu ungigeri uthi handu tamwirite na ndakuhikiti iyo ni haro weigira ni uri horo eh uri toka ruko after mutumia jirogo ni ndaikarita mwaka mugima kana ni ho mustita mwaka eh ruge igiona te mundu uri guti kundu turathi nake ndamwira ndeithie ndarandeithia ndamwira jikire ndu guti ndu ranjikira ngimwira jikira wira kirega ndamwira akindeithie ndu ndarenda kinyagura irio ndarenda ndainyiririka caimo riu ndamenya atiriri riu ndatua ni ngumutiga na ni ngutigana na uhoro wake piu riu ngimenya undu uria athurite muno ri ni athurite kuhoya mbia riu ngimenya ngira ngai nie ndiri na undu ndiri naguo na ndiri na wira ndiri naguo tondu ndi handu ndukaini no ndiri ni nduka itari na stoko na itari na kindu riu haria ndamwithie ngianjia kumwitagia mbeca kumwitagia mbeca ri ndianinire wiki igiri agikira na agikira akigirira ngimenya muthenya mwangi muhura ngimuri na thiku icio no ni kuhuragira ndungihura itahure ndungihura tutikaraga hamwe ehe kiari kikiu akijira acadi na urudio sawa na ni ngimenya yo niyo ari thimu yakwa ya mwico ngikira na ngiuga ndikamuhurira ringi no ni twaikara makiri almost miaka ikumi nake makiri ya miaka ikumi twonanie nake kuma 2008 ngimenya nani ndikumuhurira twatikana nake 2022 kindu November kindu September hau na ngira ngai riu thaa ici ngai ndakuhoya uhe muthuri wakwa riu ndikwenda ringi na ndikwenda atia na ngihorera no kuri December ini ya 2022 ri he mundu wa nona kuu gwitu no ni matiganite na mutumia wake nona nginya ndio wendo-ini uni anjogothaga no ndikiendire uhoro wake na ndakoragwo ndimuburukite Ule akeje kunyandikira message na niki mwandike tukienjeru kuonana nake. Okay. No tutigoikara ihinda iraihu. Ru nyingi ni mwena nake ndu. O muthuri wene. O ni divorce ni matiganite. Okay. Matiganite na mutumia. Na no ni wana gwitu ri na ko ni ha ni ka distance kanini muno. Okay. Toga ni twayana nake. No tutigoikara nake tondu 2023 ri hau no tuguka gutiganira nake. Okay. Na kere ni twakioyana na twanjani na kina kina maundu na ndeto cia menyeka nginya itura gwito na ciare hithi na mwingi muno atimwe hamwe tondu ru mutumia na kine nje kure fujwa kiugane aracoka na kuni gwake na kina ki ure matigani na kema mini aregana no horo uyu ajara ndakwenda ndeto cia ndakwenda ugacigwa ringi tene na tene ithio na ithere twaka tutitatigana ithio ni ithio tuweine na kene ndagia ta yake we saimo kugenda ya mundu uyu ri kwi kindu February 2023 ri ndagienda nayo hindi o mathina ri mandengeretie ona hindi o ngimwitikira mathina mandengeretie ri ndi cindengeretie onake ndaragutethia na undu wothe ihi riu hindi o nigetha tuke twane ni marenti mandengeretie na kina ruti oyana ri agiuka kianjia kuriha mathiri maria ndari namo na kunikirira na ki na gu provide kinya irio na ki kana ki no ni twakinya handu aje ndagia dad menya gwathiria ati hau niho maundu majirie gucenjeria okay magicenji na gicoka gikinya handu agiingirira na akiingirira eh ndari gote ndorete mweri wa thite mweri wa gatatu ni mwenye wetire hota na ni ndira hota ginya mwana already nake neno ni ndengi ndethire mbeca na ngithiĩ ngĩthambio nderĩa no rĩu ndigũcoka kũrĩ mũndũ ũrĩa tondũ ũrĩa nĩ ndĩretigĩra ndakerwo ndakere ũrĩa rĩu ndathire kũndũ kũngĩ ndahorera mathĩna reke manyingate mathĩna manyingata caimo twaingata ũkũrĩa twaikaraga twaikĩrio indo nja twaikara o ũguo ndathama rĩu hĩndĩ ĩyo mathĩna rĩ gũtirĩ ũndũ waku ona ũmwe ũrathiĩ na mbere wageria biacara ikaharagana nĩ mahoya marĩa ma mũtumia ũrĩa na marakara marĩa make ngenjia kwendagia iratũ onerainĩ na nguo na kĩ ndakorwo ka post mũndũ agwĩtia rĩ mũndũ nĩ agũgwĩtia no agakwĩra atĩrĩ ndangĩrĩha mbere ndũrĩ mbeca icio no nginya ũkĩgũre no nginya ũgũre
ndirĩ na mbeca icio cia gwĩka delivery ĩyo ndaikara hĩndĩ ĩyo twahingĩrwo nyũmba na twarũnyugutĩrwo indo nja na nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraura rĩ sister ya maĩ mamu ikaraga gĩthũrai akĩnjĩta akĩnjĩra ũkanguonie wĩra wa kwendagia indo na akĩnyonia nĩ wĩra warĩ mwega mũno wa kũrũria indo no aya mwĩnao rĩ mũrathiĩ nao rĩ ũraigua andũ maũndũ marĩa mekĩte na mathomithagia nginya ciana na maũndũ macio nowe rĩ wathiĩ rĩ wona nĩ gũkoroka kũhoya bia aya angĩ mendetie we nginya kũgũra indo nĩ ikũremire rĩu nĩ ũkinyĩre rĩu kwanjia kuoya indo na thirĩ kũrĩa na kũrũthirĩ naguo nĩ weigĩrĩra no ndagirio kũheo indo matingĩhe indo rĩngĩ rĩu itigũikara ũguo gũtirĩ ũndũ ũreka wageria gũposti indo gũtirĩ kĩndũ kĩragũrwo mũndũ agagwĩtia kĩndũ na agakwĩra kũrĩ magwĩtĩkĩra gũkĩrĩha mbere mũndũ ũkũĩ no mũndũ takũĩ ndangĩtĩkĩra ona angĩ makũĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ about delivery warehe rĩ nĩ ngũkũrĩha wageria gũkomba mbeca tondũ ũkombete kira mahari rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũgũkombera tondũ nginya maĩ ma mũthenya ũngĩra njĩre uga ũnjagithie ũnjĩke thoni itũra igima gũtirĩ handũ ndingĩoya kĩndũ tondũ angombeire mbeca akanjoera marũni na gũtirĩ kĩndũ njoka nĩcaimo nĩ gũkomba mbeca na ndikorwo nĩ na intention atĩ ndigũgũcokeria no ndageria gũkũrĩha ngaremwo ndingĩhota na ti kũreka no rĩu rĩ wageria ona thimũ ĩyo yakwa ngĩoya thaa ici andũ arĩa marahũrĩra no mathire hapu cia thimũ ciothe ũkombete ũkarĩkie ciothe rĩu acio no thireti na gũkũhũrĩra thimũ na kĩ na kĩ rĩu ndĩrakira ũguo ndauga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe ndĩragerera ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma ngerere na mathĩna maya mothe na gũkomba gũkũ ngombire tondũ harĩ mũgambo waririo nĩkĩ kĩratũma ũmagerere tondũ mũtumia ũrĩa nĩ anjĩrire ngũtũra na thĩna ũnyumaga thutha na gũtirĩ hĩndĩ ngatherema no still ona ndamũtiga rĩ tondũ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo mathĩna rĩu maingĩha mũno hĩndĩ ĩyo no nginya ndanjia gũkomba ũndũ itarĩ ndakomba nginya ngĩkinya andũ ngĩrĩra ngai atĩ ona tikaba ngĩkĩrĩ na mũthuri ũcio tondũ ona ndiagĩkombaga rĩu mathĩna manyingĩhĩra niĩ ndĩrakinya handũ ira ndĩrauga niĩ ũmũthĩ no kinya ndĩetha solution ya ũhoro ũyũ angĩkorwo nĩ ndakwandĩkĩra message tondũ he mũndũ wĩna mũthuri wene no ũgeciria ũrĩa ũrekĩrwo na ũrĩa ũrakenio rĩ gĩkeno kĩu nĩ gĩgũtũra no harĩa ũndũ ngwenda kwĩra mũndũ maithori marĩa marĩragwo nĩ mũndũ na agakũhoera na mahoya marĩa mahoyagwo nĩ atumia nĩ makinyagĩra ngai na ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa kũrĩha nĩ ũrĩhaga na ruo rũingĩ mũno nĩ ũgeragĩrio maũndũ maingĩ cema nĩ ũtukũ rĩmwe njiguaga ngĩitwo mwana wakwa araraga akiuga kũrota akiuga mbu nĩkĩ niĩ ndimenyaga ndingĩkwĩra nĩkĩ ona hwaĩ araugĩrĩirie akĩnjĩta yani ũgakora maũndũ marĩa mũrakorwo kũrĩ hĩndĩ gwakwa kũrarĩ na nyenje irakora nginya ũrĩrĩ nyenje iria ciũmbũkaga na itirahutia mũndũ ũngĩtiga niĩ ndĩ ũrĩrĩ ũracigua irĩ gũkũ ngacigua gũkũ moko-inĩ ta irenda kũndĩa ndakia thitima ngona nyenje cinyumbĩrĩire njitagwo ngaigua ta ndaikio na igũrũ ngacokio thĩ mwana wakwa gũkayũrũka gũkĩra ũgĩte mbu akũraga kimina naona kitu mbaya mamu nĩ reke ngorwo na hau nginyĩte caimo nĩ mwana wakwa tondũ mwana wakwa nĩ mũhoi nĩ mũhoi na nĩkĩo igure gĩkora ndingĩenda menye tondũ mwana wakwa ndangĩkoma na ndangĩrĩa atahoete tondũ nake nĩ wa kanitha ona tiganĩta nĩ kũmũbĩra tũkaga gũthiĩ kanitha mwana wakwa endete kanitha biũ na ũhoro wa ngai na nĩ mũhoi biũ tondũ nĩ okagĩra nginya ũtukũ tũkahoya rĩu ndakirwo ũguo ndĩrarigwo atĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ ndĩragerera nĩ maũndũ marĩa ndahandire tene nĩmo maratũma ngerere thaa ici ndirĩ wĩra ona nĩ ngomberete indo kũrĩa ngaremwo nĩ gũcirĩha tondũ wathiĩ wendia kĩndũ kĩmwe rĩu kĩndũ kĩu nĩ kũrĩa ũkũrĩa mwene kana nĩ kũrĩa mũkũrĩa no ũrĩire ĩti kũrĩa ũkũrĩa niĩ ndageria gwĩka mathabu caimo makarema thaa ici mwana wakwa nginya nĩ mũrwaru ndingĩhota kũmwĩtwarĩra nginya thibitarĩ ena thĩna wa maitho
akale makamurithia motwe muno tondu na cukuru marauge matikucoka kumwe painkiller maragire nginya kumutwara mbere akoga namba imwe ri ndarona arafu haha thiini ri na thiini ri akanjira araigwa ta kindu kiraimba thiini wa maitho haho araja ta kindu kiraimba haho thiini na akaigwa ta kindu arenda guthwa kiume ona arafu ukona nginya gikahomwa kali maithori ni maraitika tondu ona arora ifuku muno akwira ndarahota gwika ati ndarahota guthoma letters imwe uda kirogo ndirarora maundu maria manifestate ri ni maike guko twathamirio na kuna guika twatora igato okay to ndare mru ne kuria ndire na undu ndireka nego wira ni urekire wa postira to guti na mundu urakuria ni ki urendia ukwendi ukungurura ngururindo gutiri mundu no muri ngurira ere bidi ginya thithaitha mundu agure kanyamuraithi ona agure beyira ngurire kuria nigu ona kindu nigetha tuone cia kuria nego ni ndirakira gotoga tero ni mahite ni manini dekire saimori no ni ndirya guka kumetekera na kwa na guthie kumubura nigetha ndeithike nego na device airetwa ni no thaithe mundu makai toke hutiririe muthuri wene ndukamwe ucio ni mwaki muhiu kukira wa thitima muhiu kira wa thitima niki tondu wa muka saimo aise eto kinya mweri twedi ndiye kula gutoguthie na ndiye kwa tokurora ndiye urona maundu maya mothe marakumathutha ni undu wa ugo mutumio ucio akwiraga mahoya maria hoya okay we ni uri afu karoro kona yani guti undu urathie na mbere ona umwe wageria gwika uri tene dari fifa njaga muno no riu thaici wageria kurora ri gutiri ndiri ho ni athirire ndageria kuhoya ona thimu yakwa no ikuni njukagira thaa kenda ndirigwa mahoya macio guti kundu marathie uraigwa maregete hatiri one mu hatiri saimo hatiri okay ri mundu ucio ni mwaragia riu ni miaka iri mutari mwaranirie na riu mutumia ucio no utuirie namba yake tondu riu ri wambere ri nä mehia matihakagwo rangi tondu no ngimaka rangi magutigwo mari o mehia wambere hau naithe ndwitikirite ni wehirie ni gukorwo wina muthuri wene na mundu angitikira mehia make no ni mehia make ri ni kuheraheraga na umenye ngai ni uhanagira tondu riu korwo ni niwe ati nyone menye ati maundu maya kiria kiratuma ndimagerere ri nä gä tå mi kä a må tumia å rä a tondå no kwakä rä na ruo kuona arä na ruo må ndå nä amå heragä ra nä wanyita tondå we nduåä in the first place nä ndiå ä må thuri waku nä akå hikä tie othwo nawe nä wakä cokire å kä menya na å gä thiä na mbere gå ikara nake na akå rekere no å coke å rekere ngai å herere ngai na ngai gå tirä mehia tohanagä ra na ukuona maundu maku mathii wega nona tondu wambere ri nona hau hakä rä ona mehia na harä ona waganu tondu ona bibiria nä kiregete wambere må ndå å cio nä gå tharia mwatharagia tondu rå cio nä gwä tagwo tharia tondu wakoma na må ndå wä kä hiko-inä na å menye å tharia wä thä inä wa mathani marä ikå mi tå iguaga ndå kanatharie ndå kanatharanie rä u we wakoma na må thuri wene nä weka atä guo hau nä å hä tä irie ngai na å kauna mathani make na må tumia å rä a no å må hä tä irie na kwaria marä ndigwä ciria he må ndå å ngä korwo å mä tie ngoro å ndå atangä hota kå hoya å rekeri na arekanä re tondå he må thuri wa njä rire atä rä rä kä rä a gä a tå mangwä re atä no wega gwetha må tumia å cio å mwä re rä u gwathire gwathire no mwä re akå rekere ndå ngä thiä kwä ra ngai akå rekere na niä nä tå hä tanä tie nawe na ndiambä te gwetha camaha harä we actually tareke ngwä re å ndå å mwe nona tå ngä korwo tå hä tanä tie nawe we å ndekere ona ngai nä andekeire no ndingä thiä kwä ra ngai ndekera na nä ndäramenya he må ndå ndäratå rithia ngoro haha na hena må ndå wä na å ru naniä haha nona rä u thä na harä a å kagä ra but the moment ndoka twaikara thi gwathä ire ona å gä thiä å na niä no hoe å rekeri o rä rä ngai nä amå rekera å kagä coka å gathiä å geka atä a
tondu ona thina uri amunene muno ni riri ni ati mutumio ni akui na ni akuhuragira thi umukaraniria tondu ona ko ni mundu utakui ri ona ndu ngitindo kimwetha tondu ndo yu horo ucio but that is according to me ungimuherera ri na wariye nake wega ri no koro hoete ngai akihorohorie ngoro yake na mu maundu ta macio mothe ruga wikite ri uhoro wa guthie kuruta riu rutite ciana cigana intoto ithatu ciana ithatu ni thindu no macio no mehio ona mu mundu ni athie akahera mbere ya ngai no riu huti haria hera wati kuhera o kuhera ni kuhera urikire wega tondu nono ucio na ithe naguo to wihia tondu riu kau nona na muno ni kuruta muoyo maita matatu ngũri atĩrĩrĩ kwaria ma må rata wakwa ngwendaga kwĩ ta rĩtwa no ndaririkana ona korwo nowe ngai rĩ othe ngai ndakĩhana må ndå rĩ we ndå rona biå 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 ta wĩ hä te å hä tä irie nginya ngai maå ndå maku mangĩ thiĩ wega na njä ra ĩrĩ kå gå tirĩ nä guo na tarä u ngä kona å ngä ona ona maå ndå magä thiä maå ndå maingä nä ithuä twä gä ragä ra ngai ndakoragwo na thä na na ithuä na må bango wa ngai nawe nä akå rathime na akå rute ririni å mwe agä gå twaraga ririni å rä a å ngä he må hunjia wä tagwo mwanjä raga atä rä rä ngai ndakåheaga kä ndå agagå cokera ngai endaga agakå he na agakuongerera caitani nä we wä å ndå wa gå kå hena agä kaga atä å guo ngai akå he wä ra ndakoragwo abangä te gå gå cokera nä akå rathime no rä u wegä rä rä ra maå ndå mangä nä wambia kwä gä rä ra maå ndå nä wegä rä rä ra thuri ene nä wathiä nä weka atä nä waruta mwana wa mbere na wa kerä nä wona rä u we mwathi må raihanä rä irie na ngai nä wona tondå mehia nä mo matå raihanagä rä ria na ngai we raihanä rä ria na ngai rä nä waga kä ndå gä tagwo kava nä wona å guo nginya indo icio å rarä nacio rä gå tirä a takä rä u ä tangä kuona o caitani arä igua gå kå hiå ria ndaciagoka waiga kawä na rehe å guo å ndå å rä a å ngä gå teithia haha rä nä kå hera mehia tondå twaigua mehia nä mo maraihanagä rä ria må ndå na ngai wahera mehia maku rä na må tumia å rä a må heranä re nake rä nä wona rä u na ithe ndå å kwambia gå cokia ndå go yaku na ngai okorwo nä må thuri ta å cio kw indo ciätagwo na tarä u maå ndå ta macio å raigua atä wäigua gå gä itwo tukå rä macio ti maå ndå ma kawaida tondå soltai the moment mwakoma na må ndå må tuä kaga kä ndå kä mwe nä wona na å tarä wetigithåkania na å ndå å cio na nä kä o å koraga nginya nä kå rä a andå gä maugaga atä rä rä nä ndä ra experience kä ndå gä tagwo spiritual wife spiritual husband kå rä a andå arä a moä maå ndå spiritual rä nä moä maå ndå macio mekuo no kå rä a andå arä a maiginaga maå ndå rä nä maugaga maå ndå macio nä ma maheni ona nä kå rä må ndå å ngä guo å kä heana rå ngano rå gä a å yå rä u araria å horo wa gå itwo tikå nä maheni nä wona but they are there gå korwo å gä itwo tukå tere nä waitagwo wä kwanyu gä cagi nä kä no rä u tondå nä wokire nä mwatukana na å yå na watukana na å yå na tondå å yå heka bond karä ho kanene må no å ga mwä karie nake mä aka igana magä rä a ikå mi nona ni må ndå ona ta å hiå nä a mwethaga å kamwä ra rä u niä nä twaikarire nawe mä aka igana ona nona nona na nä ngwenda å menye oficiarä niä nä twatiganire nawe na niä ndikoragwo nawe ona hanini må ndå å cio nä wenjitenganica nake biå å gacoka rä u å gathiä å kahoya ngai okorwo nä taciria ciothe cigeka atä a å gacoka å getha ndungata ya ngai må ndå genuine agakå igä rä ra moko agakå hoera agakå break ra soul ties icio na agakå he cover na agakä ra ngai akå rekere nä å ndå wa mehia macio wekire no nä wambä te kå hera na niä ndä na må ngä ka å guo rä maica maku magå thiå wega tondå ngai ndagå thå ire ngai gå tirä må ndå athå ire na ona nä mandä ko maugä te atä angä korwo mwana ndangä hoya ithe må gate må nengere ihigarä ä niä å guo ngai nä akwendete må no ndagå thå ire na ndangä gå tiga we nä wo må tigaga actually ithuä nä ithuä tå må raihagä rä ria the moment wa repent na wacoka njä ra-inä ciake maå ndå maku nä magå thiä na mbere wega na nä thengiå må no nä å ndå wa gå ciarũgano rä u na ta å rä a ngwarä tie harä a mbere rä thikå ici rä airä tu rä airä tu amwe nä mararega kå noga
marega kunoga ri makeigirira ru athuriene bakora mundu ni na muthuri wene ugathi ukarihagirwa kanyumba hari ro isabu kana hari hangi na mundu ucio gutiri ndu ngi arenda gwika nawe no akuhuthire akuhuthire miaka iri tatu atigane nawe athie ethiyonge athie muhuthire miaka iri tatu ugu ni ndu atamaya besha ukariganirwa atiriri hindire ngai akumbire ri ari na mufango iguru riaku na ni hari na kirathimo giaku kiria hera ini he destiny yaku iria ngai akuigire na gukorwo wina muthuri kana wina mubaba ti part of your destiny so when you are having that man ni raini yaku ya ni riu we ni wora raini ni wora destiny yaku fio na mworano opio uguo we nduri na iroto na nduri na mifango you don't have any plan in your life nona na nikio uga atiriri muisho muisho ri gutiri mundu urigagiriria wega mundu andu aria mekaga maundu macio no no ngiona ta maisha maku marathi wega muno ni ugurirwo nyumba ukagurirwo ngari maundu macio tondu maundu macio ti ungai ucio ti ungai no ukorirwo hihi mukihokaga ngai ringi tuiguaga nona no ngikorwa ati wihokaga maundu macio no rumirire na nie ndakurema tondu ni nyonete andu igana ona uguo ukona mundu ni athie wega hi mundu ucio ni arakioirwo na araiguaga ku aragurirwo gakari na arai na arakirwo kanyumba but at the end of the day ukoraga mundu ucio ni atuika bure kabisa indo icio ciothe ni endio nake ni ciathira na agacoka tu zero ruwa bagia kurura kirigwa kwa gwika the akwanjia nako airito itwa ria meha ona anake itwa ria meha ko no witikire gufuata ra inya ngai nduri hindi ukerira muthuri ucio kuoya akuoya thia kugurira gakari na kinaki that is not part of your destiny ucio ti mufango wa ngai ruwe waingirira ini ya shaitani na muisho muisho no ukarira ugo wega ni gweterera ngai they are ladies who are working very hard ni kuri na atumia na iretu marerutira mawira na mao na magakorwo me very successful ukona mwiritu ucio ni arerihira nyumba mwiritu ucio ni egurira gakari mwiritu ucio ni ahika ngai ni amuhe muthuri mwega ngai akamarathima magakorwo me very successful na kiu nikio gikeno kia ngai noguo niguo ngai afangire o mundu the ha uguo ri agikorwo ni ureka maundu ta macio na mane witikitie ngai ni twaragiria ndu othe tigana namo maundu macio ti mega maundu macio ramenya wikite no kehie thiu herere ngai no nakorwo ni muhitanirie na mundu kana hihi ni muthukanite na mutumia ni muthukanite na mutumia wa muthuri ucio etha nai muikare thi muheranire ni niguo ingiuga na thank you ni rugano ruru rwaku na ndiujirie ndu kwenda kuheana namba yaku no mundu ungikienda ku communicate nawe ri mundu uria ukuhurira namba ende namba ya mutumia uyu ri ni ngumuhe na namba ito ni 0724333313 wahura namba iyo yoyo uyu urenda namba ya mwiritu uria urokite ucio urekirite mask ni ukuheo namba yake ya thimu ni mutumia ti mwiritu na ngwiciria gitumia gwikira mask ni wake igwarugana ru ena mwana na mwana heri kaingi marakinya ru ukona matindaga na thimu ru mwana ucio athiete online athia gukore hau arigwe hi mami niki arauga tareke thikiririe ngana mwana wako igwa gikuyu giothe tajira athia thikiririe maundu ta macio ri mwana ucio ri wa muhe depression kwambaniriria na hau are mo ni mathomo na maundu maingi mangi maingi oho ni ugire na muciari wake na muciari ni ujirire ena murimo ni murwaru ni murwaru ni kigitumire ndunge ndakinyiro ni ngeta ndeto icio cimukinyire tondu wa sukari na pressure no mwana ru ndeto ta icio icio kwanza cingia batari cingia bata no na ni thina ugire wa ngeru korone maundu mangi uguo no wega mugaki understand aga ni kuri ndu mendaga koheo platform nigetha maria rwano na rwano taru ni rwabata muno by the way na we ni njui ni waigua rwina rwina githomo na ndingiki muhingiririe no we ogo twaru igua niguo mundu hihi wi hau mundu uragera karaini takau kana mundu urenda kugera raini teyo riu ni amenya na kayo na ngigeraga karaini gaka kaindi kaumirira handu hegai no ndu ria mwega handu ha gwathomana ria kukaba gutiga so nguga ngai amurathime na amwike wega no nawe ngai akurathime na riu maundu macio twaria ri umenye uri ukumarumirira repentance na ngainya gukuiguira tha tondu ngainya ri ni aheaga mundu chances chance ingi na Jesu ni akwire ni undu wa mehia maitu uguo gutiri mehia maingi kana manene ngai atohanagira yes ndakenda muno ndacokia ngatho ndoga ni thengi ni kuhe platform ino no ni ndingia request o kaundu kanini Simon request tu hagikorwo wi ndagitari wa maitho kana ENT okay na ungienda kundorera mwana wakwa tondu ndi na uhoti
Okay. Kama ndo ngeigua no ahota kuthondekithiria mwana ucio no akwire. Okay. Na hakikona na ndagitari ajire uka thibitari yakwa. Ee niguo. No kuroka guthie. Okay. Kenya gutema njira. Itiguo. Ndukarire, ndukarire. Na mundu ngikorwo na wira. Akorwo no ahe. Niguo. Utire wira ndiracagura. Okay. Ndo thaici ndi muico. Ee. Ndire no ndo ndinaguo. Nyumba to eto nginya mweri 20. Ee. No ndo ndinaguo. Okay. Agutire wira ndikirega. Ee. Ee, no nyedi ona wira. Okay. Ee. Wow, thank you niguo uga. Mundu ngikorwo wina mundu umwe wa macio magwetwo ni mutumia uyu. No hure na bio ito ya thimu na wakihura nitugukuhe namba yake tugia ngai wamwe amurathime na mweke wega na mugie na ihinda riega na mutikariganirwo na kui ni kuigithia na broth iria ndina cio haria Juja na ni ndakuhe idea njega muno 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 ndakwirwo na ngikorwo ni wakite by the way ona urihe broth iyo na mieri itandatu wambe uigirire ciringi milioni imwe ure na mieri itandatu ndagutariria ndakwira atiriri broth issue ni cirathondekwo undu cikuongerera value na ihenya muno tondu ni ndakwira ni kuraigwo gwikirwo security thaa ici tikuirige no rugiri ni runura ambiriria kwenjwo kuirigwo rugiri rwega gwikirwo rugiri rwega na ngeti njega haigwo masoja hau marikaraga hau ni undu wa security ku thiini gwakwo fara wega na kabru gwikirwo matawa ndaiguire kurakwo nginya swimming pool ni undu wa ciana kuria cirithia gwika ati guthakira kwina kiwanja gia ciana kwina kwina maudu mega muno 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 uguo by the time project yo irarika broth issue stiga cross tuma million igire na ngiri magana matano na project yo dira take more than 2 months eh ego take just a few just like 1 month uguo ukore ni yairigo na maudu macio mothe ni marika ona ugikoro wigirire broth yo yaku na shilingi million igire na ngiri magana matano kana urihe na okahora na meli yo itandatu dira ku guarantee ati tugikinya December handu hau ni ukakorwo ni ugathukuma naho by the way ni ukona besha njega na broth thaicio kwanza ru shirigo ni cianagirirwo na cikagurwo immediately so ndugetikire kuhituko ni project ino ya Juja ndakora ni ndagika ithano kuma Juja town na farafara iyo ya guthi Juja farm andu aria moe kana ona ni njui ni muwi ni ekirigo rami na kundu kuni kundu kwa kitu na ni kundu gukurite wega namba ya thimu ya kabuni ya tayari lands and housing ndakora ni 0715 99 9909 mundu renda broth cia kithioko tondu ni ndakwira ndina broth kithioko ni kuri andu taru ayitu aitu makorogo golf na nakeri tu makorogo ku ni juri gi kamushara kanyu kwiri gigathia gaku ndira no gakora mundu na mundu maingi muno guku na ni ngenete muno ni undu wanyu ni uria mwitikirite kuigithia na project yuna ya tayari dance and housing taru ni ngurika na hemu iritu waigithitie na project iria twendetie cia mbere cia 99 ndetie grinite na tondu ni arokire some few months broth isho aurete broth inya ugakora broth isho riu uri arendia ri ni arendia grimaga na meri mundu ucio ugakora atiriri aigithirie besha hau ciringi grinite no thutha wa miaka iyo iri ri ni cia muciarira o grika na igene mundu ucio aguka na endia tu broth tu na arute tu wira twake uguo wenda kuigithia na broth isho cia kithioko broth isho ciruma ngiriga na riathate na ni broth cia 50 by 100 na ni uraheo mweke wa kuriha na mili itandatu ona korodo ina shilingi ngiri 50 cia kuigirira hurira thimu njire Simon ni ngwenda kuriha broth isho na mili itandatu na de sure ni gukorwo ndikitie na mili itandatu ciina title na ci handu hega muno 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 undu ungi urangenia muno taru he hindi ndiracerete na hau kithioko ndirakora ni nyenda gukuhe example by the way na riu ndacoka guthii ni ndihuraga mbica ndirakora mundu wagurire o broth na hau akigura broth ichi na ndagura broth igiri ni nene ni na ndiramuragia ati uyu kare mugunda nuthu kaniki tondu broth cia kuria director ni atinagia broth ci nene airigite wega mugundo ucio ndirakora akite tucindi ku wega enu ndirathire ku ndirarugirwo nguku na turaikara kou yani athondekete kaundu kega muno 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 riu ararithia nguku cia kienyeji ku thaicie na makiria ma nguku magana matano cia kienyeji na no hindi aragurire na ndirona ni wega muno aranjire riu nii target yakwa ni ndeithie nguku ici wega nyendagie matumbi maya ma kienyeji uguo kwina opportunities nyingi muno muno kuria he ungi urarithia mburi ona hau ena mburi nyingi muno muno so migunda ino he maundu maingi muno ngika nayo ona akorwo ti gwaka taru broth icio ndirakwenderi ngirigana ria thate ona ungikorwo wina mbia by the way uthii unyite broth cia kuinya kana ikemwe uge handu haha ndirenda kurithia ndakwira uguthi urithie tuburi twaku wega na tuguku twaku
tumatumbi twaku wendagie na angikorwo he project ithiku ici cirahe andu mbia ni farming farming ni rahe andu mbia na na ihenya muno na na njira nene muno muno so murata wakwa ndugetikire kurugirirwo ni brotish ndirakwenderia na ngwiraga ni ngwendagiria brotish genuine brotish na title deed brotish hado hega brotish utakerira so jokere namba ya tayari lands and housing ni 0715 99 9909 na ugekenda gushera ofishi kure ya kundu gwitagwo Thika ukigira Thika ngwiraga hestage itagwo gatito ugigira gatito ho ni uko na petrol station ya Shell we have we Shell building yo next itagwo Mco Plaza building ugethe ku third floor room 302 ni ugukora ofishi ya tayari ku we karibu muno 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 guko gwa tayari witikire kuyithia na carbon yeno na dukerira onani ungihurira thimu na 0724 33 3313 no gukuhe maudu mothe shule sio the ogulia no gorogi gucokeria so thank you so much na mugene hidalega na ngai wa mbu ya murathime thank you muno.